Mataothagira karaiku Noe nakone kagujie Nanengo thiego koma Ati noe nakone kagujie Nanengo thiego koma. Karibu sana. Njotagwo Kajemo. Karibu sana. Kethondekera microphone tondu wa muthondekera tari ndara marahura ndu ha muthondekera microphone wega ni mwanake unwe upcoming ni upcoming mukari muno gwice no igwa ginya ngita yake mukunyire uri arakunya ri aratuhurira ngita wega muno na twina mundu witagwo Kinyua uguo muthenya wa Friday uguo reke tugeithia andu aria marikitie kuingira iyo yuma testing na wa ratio ni turikana tukimuhoyagira mwathani uririkane muthuri ucio mwathani umuririkane mwathani ndukareke ni amu ni acaite ne ikarite acaite haya basi okay no geithio ni Emily Kimani ajira kugeithie sana ndageithika arauga eguku sana Jugusha arauga ni kwega Njuguna wa nyina wa mukuha riu twi thiini wa ikumbi ria mbere no ikumbi ria mbere ni twarikia tu ikumbi ria keri na twina kanda itagwo Kinyua iyo nayo huraga keyboard ni guka haha ni twina mundu itagwo Cigakwa niwe gwikira hau gatagati nigetha nake the legend twinjiru tukona ero the legend mwenyewe ni akuira njimbo cia rugwiti mainite na Kamaru ungenda kuigua riu arume hau niho turi riu arume hau niho turi na kondu acemania na Makibi wendu ndu uhoro wa music na niwe muini uria woi kuhura puru muno nindikana hindi twathiete kundu gwitagwo Meru mwene kirabu akirega kuriha aini ahurire puru andu othe makiinuka one by one ahora ahota akanengera mundu fya akainuka karibu sana. Asante sana. Gwitagwo Kajemo umite mwena uriku kuma mwena wa Githunguri Gikea Wairera very good riu twina kada itagwo Tony Young twina kada gitagwo Man Fake twakinya riu Kajemo wa Githunguri very good karibu sana twambiririe wega no twambiririe no boru wa kuhingura nigetha tutherie maundu maya mauma kuo matongoretio ni DJ na kihebehebe boru gwega karibu sana. Uko sawa Faris? Kajemo uko sawa? Sawa. Endele ya Israeli manyiteto nemegote Maria mama nyitete mamera. Oh yes, Kakamanduati, how was my show? The show was Tahemuna Charles Magic. Emosia ngai bitu basinaga tugitwara magongo na matino mbere yake niguko nguyagira nikumenya turi ohore twahota tia kumuinira twigombo kai mutoi ngai bitu kai mutoi Ngai witu ni gongona riri muoyo twahota tia kumuinira twigombo ondra kuona mundu witagwo Kimani urauga wikuo Jerry Mere asante sana Kaibaga all kalao twikuo sana hello Jeff zake no mwena nyina wa mugure salimia General Gereshman Jehova wengai munene wengai munene Jehova wengai munene mawiko makune manene Jehova wengai munene Jehova wengai munene mawiko makune manene Woka suka iko sawa itagwo testing Jehova wengai moiguatha wengai moiguatha Jehova wengai moiguatha mawiko makune manene Jehova wengai moiguatha Jehova wengai moiguatha mawiko makune manene aki oka Jehova nitwakwambararia Jehova nitwakwambararia mawiko makune manene Jehova nitwakwambararia
nitwakwambararia Jehova nitwakwambararia mawiko makune manene. Salimia Mama Shiko akiwa Salimia Mama Shiko na Njoki Salon Maroroi. Sara Kamau asante sana salimika. Morogoro Technical Team hapo sasa. Musafi Kim Nitoikira mugithi-inĩ rĩu. Karibu sana. Ndugu yangu sili bahati ya Mungu haijulikani, mbona ukizuria wakati mwingine ujariwa. Ndugu yangu sili bahati ya Mungu haijulikani, mbona ukituria wakati mwingine ujaliwa. Haya basi, Mwalimu Giteru. Mimi sikuwa na mali lakini sikuwa mnyonge, nilizidi kumwomba Mola na siku hizi niko na mali. Mimi sikuwa na mali lakini sikuwa mnyonge, nilizidi kumwomba Mola na siku hizi niko na mali. Haya. Oh yes. Haya. Oh yes. Hapo sawa. Iko sawa. Au ukiwa mnyang'anyi na mhalifu utafungwa tu, hiyo si bahati yako, hiyo ni kutumia nguvu. Ukiwa mnyang'anyi na mhalifu utafungwa tu, hiyo si bahati yako, hiyo ni kutumia nguvu. Haya, taingira mugithi-inĩ rĩu. Okay. Mwalimu Muigai wa Mwangi Sipili. Nyina wa Mwangi tiga kuruma, Mwangi ugikera gagatikaige, kana igakwi mundu raruruma, garumwire atukomaga nawe, kana igorake rire gacunge, tende gatone tenginya muvi, riria karagurumukireka, rarigondanio kire na ndioi, riria karagurumukireka, rarigondanio kire na ndioi, gakakanyatha manyina wa Mwangi, kareka teago kona tigakwa, ici thigara nĩ cia umwendwa, na ndinyuaga thigara gũkũ. Gakakanyatha manyina wa Mwangi, kareka teago kona tigakwa, ici thigara nĩ cia umwendwa, na ndinyuaga thigara gũkũ. Ũka nake etagwo Kanjemo kuma kũrĩa Kiambu County. Kagurumuka karagwitaku, marumu yako mamebukuja, kwa nini leo hukunita nisalimie ndani ya kikunja? Urakera ndani hanja kunja, kana kwira ndani amekunja, mambishano kera gasunge, kagagusunga ndugukaura, mambishano kera gasunge, kagagusunga ndugukaura. Gakakanyatha manyina wa Mwangi, kareka teago kona tigakwa, ici thigara nĩ cia umwendwa, na ndinyuaga thigara gũkũ. Gakakanyatha manyina wa Mwangi, kareka teago kona tigakwa, ici thigara nĩ cia umwendwa, na ndinyuaga thigara gũkũ. Hapo sawa. Itagwo testing. Mwalimu Muigai wa Mwangi Sipili, Mwalimu Giteru. Salimia ngina wa Mwangi, Magi wa Medho. Tuko Kiambu Town. Atiatia. Waesta wa Kasarani. Sukore oranaria, andu enda mawatarusi, wandĩtwo mbĩrĩra-inĩ ya mũtumia wetagwo Lucy. Lucy ũcio weitire, etwo nĩ mũthuriwe maraya, amenya wendo wake woi wothe warĩ wa mũthuriwe. Lucy ũcio weitire, etwo nĩ mũthuriwe maraya, amenya wendo wake woi wothe warĩ wa mũthuriwe. Erago arĩ mũtungi mũno,
ona koroma tiari kendo Rusi aturaga kendete tamuturia wa kajimbo Rusi ucio weitire etone muthuriwe maraya amenya wendo wake woiwothe wari wa muthuriwe Rusi ucio weitire etone muthuriwe maraya amenya wendo wake woiwothe wari wa muthuriwe Maina Fudu Wajini Munajeka and James Karamwe Haki Shiro Shiranjo Kavi Eve Wairimo Maina Fudu Wajini Odini Jogona Heleni Jerry James Gekoria Tabiwage Akaja Chalianto Kamande Junior Oshetago JB Maina Ogwa Nawe mwendo harusi Ando makwendete Ugithie na njira harusi Mendago makuone Nawe mwendo harusi Ando makwendete Ugithie na njira harusi Mendago makuone Gutire kindu kiega ta muiretu muthaka agitembea oguo andu mamuonage mundu mwega oguo aigira handu mbaini uguo aigira kanitha aigira mucii mucemanio wa munanda wa muona warikia kumuona ona wainuka meciria na iroto ciake itingere kokome warikia kumuona ona wainuka meciria na iroto ciake itingere kokome Okay. Ndio wa maundu mwanya mwanya twatigana nawe tutiarĩ rũmena mwendo waenirio nĩ kĩmwana no gĩthiĩ ũkĩndiga twatigana nawe Rusi tutiarĩ rũmena mwendo waenirio nĩ kĩmwana no gĩthiĩ ũkĩndiga hapo sasa yogwa itagwo Inoro Friday Mugithi Night karibu sana Bernardo Jaba ya Joroko Mari Dinja Wage Konyo Sami Boy Merenga Roya Bernard Karaja Zakare Kamau Shiro Winnie Stress Odama Ondo Akayore Princhester Karo Mwehaki Kamau Wachapo Ego monianda wako Vitona veri sitanungai Anyonaga ngora kaina hina hana nindamuonaga gwanana Anyonaga ngora kaina hina hana nindamuonaga gwanana Job Hazard Yondo wa maundu mwanya mwanya Wari muthenya wa Juma Nendaciririe kumuikia Ni mutware gwitu gicagi Ngamuonanie na ciari Ni mutware gwitu gicagi Ngamuonanie na ciari Ngagwa muthenya wa kiumia Nyina wa Jesi nĩakinyire Aigaga kwenda rũracio Kana nguwe mwana Aigaga kwenda rũracio Kana nguwe mwana Ukanake Taimajiri mwana mwile Akiuga ye ukuwa mwana Kama mwana akuwa Thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa Matahũthagĩra kĩraiko Ndũĩ nakĩo nĩkĩgucie Na nĩngũthiĩ gũkoma Ndũĩ nakĩo nĩkĩgucie Na nĩngũthiĩ gũkoma Yena itagwo Sikiliza Messi Sikiliza Messi Sikiliza gitaa yake kijana huyo Sikiliza mtu wa Dulamu seti Waria marato ũyũ mũtumia nĩ kaba nyinga ndacoke kwao Andũ angũtha ndĩmũtue kĩote nyingĩ ndĩtũrĩrie thĩna mũciĩ Iguara ta yerirwe rĩ matũĩ nayo ninĩko ndĩrĩ magũrũ agakũnjigua ndacoke kwao ndikabucuna ndĩmũmbũkanie rũci mwĩaki wendeterere nyumũkane ngũtigĩre arũme rũci mwĩaki wendeterere nyumũkane ngũtigĩre arũme mwĩaki Etagwo wa Mube Joseph Kumakura Roitira Salimika sana Prince Franco
Shiro Rucindeire njĩragwo nĩ maitũ kaingĩ ndũkomaga mũciĩ wĩragwo na ngari cia hinya nĩ arũme mũkarara mũkĩnyua na nyingĩ tondũ kwa kwĩyonera nĩ kwegara ta gũkĩra kwĩrwo rĩu ndamenya reke nyingate nĩ kaba ndũrĩa gĩtarĩ mũka rũcimwĩaki wandeterere nyumũkane ngũtigĩre arũme rũcimwĩaki wandeterere nyumũkane ngũtigĩre arũme mwĩaki wĩ haki witũ ũka nake nĩ waigua ũka cokera hau harũme gũka mũciĩ cokera Rucindeire njĩragwo nĩ maitũ kaingĩ ndũkomaga mũciĩ wĩragwo nĩ Njebuna ũkarara mũkĩnyua na nyingĩ tondũ kwa kwĩyonera nĩ kwegara ta gũkĩra kwĩrwo rĩu wamenya reke nyingate nĩ kaba ndũrĩa gũitarĩ mũka rũcimwĩaki wandeterere nyumũkane ngũtigĩre arũme rũcimwĩaki wandeterere nyumũkane ngũtigĩre arũme mwĩaki wĩ haki ũka nake ũka nake ũka Daura ni mweno nguhire asante ni ũndũ wa gũkeni invite tonywa kawa tukiaranagĩria kabe-inĩ kwa macio I love you baby oh yes I love you baby oh yes tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema nĩingĩtĩkĩra tũcokanwo tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema nĩingĩtĩkĩra tũcokanwo ũka we ũka nake I loved you. Neona memories ya indiria na mairi ndiwe tago wakwa Bisha twana urona ikeno twana icio na maninge pongeti I love you baby oh yes I love you baby oh no Tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema nĩingĩtĩkĩra tũcokanwo Tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema nĩingĩtĩkĩra tũcokanwo Ũka nake Tigane ngoro maĩna kĩrĩa ningekubali turudiane Ndigũkũnũha wendani nduĩke penipo yaku nĩngũtuĩka tondũ magĩrĩirwo na nĩngaripura rĩrĩa wĩronere I love you baby oh yes I love you baby oh no Tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema nĩingĩtĩkĩra tũcokanwo Tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema nĩingĩtĩkĩra tũcokanwo Wachira wa Kihoreri Mwanajenga KE Kenyana Hashoni wewe iko sawa karibu kwenye Mugithi Jennifer Maina Karo Mwehaki hapo sasa kijana anacheza gitaa vizuri sana Waambie tuko hapa nje tunangoja asokere ruboro wa Priscilla Getao Jackson Mugo Karo Mwehaki Ageke Tuambaine kia mũcatha mĩaka mĩingĩ mĩthiru nĩo mwendo wakwa rĩragĩra ngĩinaga njikarĩire kaiga ngĩmũragĩre ngita yakwa oi mwendo wa Susana nĩndakũrutire kwanyu ndeciragia nĩngakona na maitho ndendaga Tuike wako wa mbere Tuike wako akakuona ndagie Oiwa mwanake ũcio we Umwendine upcoming Etagwo upcoming ũcio Anawaini thakenda arĩa mwendo kagĩra Kĩigua mũrango aringaringo Nĩngĩmuoya ngĩmũtwara andũ karĩma igũrũ Ndĩmũragĩre ngita yakwa Oi mwendo wa Susana nĩndakũrutire kwanyu Ndeciragia nĩngakũona na maitho ndendaga Ũtuĩke wako wa mbere Ũtuĩke wako
Performing artist. Atekei, upcoming Yosio. Hakuna. Twacoka na muciĩ ngũkũ nĩ ciakũgire onacio nyoni ngĩgamba nake mwendwa Susana akĩmĩria na wendo akĩnjĩra nĩnde twĩngĩra twĩke waku wa ngoro twĩke waku wa maica twĩke waku tũkaikithanio Tuga inyuothe. oi mwendwa Susana Nenda akurutire kwanyu Nesiragia ningakona na maitho nendaga Tuike wako wa mbere Tuike wako angakona nagie Ukanake we. Oh yes. Mwalimu wangu wa gitaa noma sana. MC Chade. Washira wa mikaro. Uga. Ateke. Ayu wanacenjia ngari. Nataririkana hĩndĩ ĩrĩa twendanaga ngoro yakwa nĩanyendete mũno na rĩu ngoro yakwa ĩrona tũkũndirika mwendwa nĩkĩo nĩndĩraigua kĩeha Etagwo Wanganako Finest, eh? Yeah. Rĩera ritũ na mwenda hĩndĩ ĩrĩa twendanaga rĩakoragwo rĩrĩa magegania rũgongo-inĩ na cianda-inĩ twakoragwo nake mũrata wakwa ndũkariganĩra meciria macio mothe rĩu nĩ mathirĩte kuona gũtirĩ ũndũ ũrahoteka kũrĩra na kũgirĩka nĩ kĩeha kĩa mwendwa nĩkĩo mwendwa nĩ ndĩraigua kĩeha meciria macio mothe rĩu nĩ mathirĩte kuona gũtirĩ ũndũ ũrahoteka kũrĩra na kũgirĩka nĩ kĩeha kĩa mwendwa nĩkĩo mwendwa nĩ ndĩraigua kĩeha Oh yes. Ukoguo ukite. Nĩnogete gũgũthaitha ta mwana ngang'ara matangĩkũhe ciugo ciakwa mũndũ mũgima wagĩte ũgima wake mũndũ kiunĩrwo ritho rĩa wendo mamenye ũrĩerwo mũndũ kiunĩrwo ritho rĩa wendo mamenye ũrĩerwo Ukanake. Mũndũ kiunĩrwo ritho rĩa wendo amenye ũrĩerwo. Tigũthiĩ kuo nĩ ngũthiĩ kuuga we. Ndukae kuona ta ngũrũkĩte ngĩrĩ na ngoma ingĩrĩ mathare ngĩrĩ mũrwaru ingĩire Kĩnyatta tumbũra kandwa uge nĩ ũmũthĩ mangũkundie wendo tumbũra kandwa uge nĩ ũmũthĩ mangũkundie wendo Pulo. Marauga ũcokere rũmbo rũu rwa Wanganangũ. Harũrũ wamũhũragĩra handũ kanyũmba igũrũ. Ici nĩ nyingĩ mũno. Marauga ũcokere o hau pull up ũcokere gũke ũingĩrania rũu rwa wendo. Ũguo woka ũingĩrĩte ũingĩre o ũguo. Wĩna rũu wahũragĩra mwendwa ngita. Nĩ sawa nĩ ndamwĩra SMS iria ciĩ gũkũ nĩ nyingĩ sana. Aikoni nĩ ndĩrarũigua ngoro-inĩ rĩ. Acio. Aya, basi marauga atiriri muini ucio ni atiga gutuika upcoming. Ucio ni muini Njorua. That is a performing artist. Mahiga wa Penta arauga bas mundu ucio ni acokera rũmbo rũu rwa Wanganangũ haria ahũragĩra mwendwa ngita. Sawa? Bas tuthie ũguo tũgũthiĩte. Nĩ nyingĩ mũno. Na to ũkĩmwĩra ũguo. Nĩ mwakĩmwĩra na ciĩko. Twende kule kwa like. Thiĩ kũrĩa kwa Facebook. Mwendwa taririkana hĩndĩ ĩrĩa twendanaga ngoro yakwa nĩanyendete mũno na rĩu ngoro yakwa ĩrona tũkũndirika nĩkĩo mwendwa nĩ ndĩraigua kĩeha nĩ mwendwa Susana
Ikarire indi mwe andu kaiga iguru ngoro yakwa ikiririkana mwendwa ngikira ndithikĩire na ruo rũrĩ ngoro nĩkĩo mwendwa nĩndĩraigua kĩeha oguo ndamwĩra ekũina ũguo aya rĩera ritũ na mwendwa hĩndĩ ĩrĩa twendanaga rĩakoragwo rĩrĩa magegania kĩorĩra na kũgirĩka nĩ kĩeho kĩa mwendwa nĩkĩo mwendwa nĩndĩraigua kĩeha rĩera ritũ na mwendwa hĩndĩ ĩrĩa twendanaga rĩakoragwo rĩrĩa magegania rũgongo-inĩ na kĩanda-inĩ nakoragwo nake nĩkĩo mwendwa nĩndĩraigua kĩeha aya meciria macio mothe rĩu nĩ mathirĩte kuona gũtirĩ ũndũ ũrahoteka kũrĩra na kũgirĩka nĩ kĩeha kĩa mwendwa nĩkĩo mwendwa nĩndĩraigua kĩeha meciria macio mothe rĩu nĩ mathirĩte kuona gũtirĩ ũndũ ũrahoteka kũrĩra na kũgirĩka nĩ kĩeha kĩa mwendwa nĩkĩo mwendwa nĩndĩraigua kĩeha hũra mũndũ wa Susana mũhũrĩre ngite harĩa mũhũrĩre one rĩu one rĩu one rĩu thengiũ mũno Margaret wa Kabucu Magi wa Metho ũguo Inyaka Kamandu atinauga how was my show Edwa mai-inĩ kĩa mũcatha mĩaka mĩingĩ mĩthiru nĩho mwendwa wakwa rĩragĩra ndatinda ngĩinaga njikarĩire kaiga ndĩmũragĩre ngita yakwa oi mwendwa Susana nĩndakũrutire kwanyu ndeciragia nĩngakona na maitho ndendaga tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie ũkanake we ũkana gũkũ yogwa hawainĩ thaa kenda harĩa mwendwa ũkagĩra ngĩigua mũrango waringaringwo ngĩra mwendwa Susana nĩtũcoke na mũciĩ tũgakĩrigĩrie gwitũ mũciĩ oi mwendwa Susana nĩndakũrutire kwanyu ndeciragia nĩngakona na maitho ndendaga tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie ũkanake we ũkanake twacoka na mũciĩ ngũkũ nĩ ciakũgire onacio nyoni ikĩgamba nake mwendwa Susana akĩmĩria na wendo akĩnjĩra nĩndetĩkĩra nduĩke waku wa ngoro nduĩke waku wa maica nduĩke waku tũkaigithanio oi mwendwa Susana nĩndakũrutire kwanyu ndeciragia nĩngakũona na maitho ndendaga tuĩke wakwa wa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie Mheshimiwa Emma wa kũrĩa thoko ya Mũdavadi Oh yes. Okay. Oh yes. nĩnogete gũgũthaitha ta mwana ngang'ara matangĩkũhe ciugo ciakwa mũndũ mũgima wagĩte ũgima wake mũndũ ngiunĩrwo ritho rĩa wendo mamenye ũrĩerwo mũndũ ngiunĩrwo ritho rĩa wendo mamenye ũrĩerwo gũka nake we ndũkae kuona ta ngũrũkĩte ngĩrĩ na ngoma ngĩrĩ mathare ngĩrĩ mũrwaru ngĩrĩ kĩnyata tumũra
ugeni umuthi mangukundie wendo tumura kandwa ugeni umuthi mangukundie wendo ukira menado jaba ya joroko Morin Jogona Arondi Shege Winitez Atoro ngeni kiumono ngikatia ona kingora kingiuma buthi yothe nathima mwaki cio kikiugaga mbu ningitiga mundu kwenda ngima no tamuroge ningitiga mundu kwenda ngima no tamuroge amaguta na maguire ukirai maguta na maguire asiriki emwe Bururi ni mwega uyu. we are good men we don't take alcohol our wives are prayerful uha feelingi kana ugembu ona ndumoka menya no nguga utire bara kiugo no endo ni mundu riku samite wendo maungi guteithura ni mundu riku samite wendo maungi guteithura mangoro yakwa no wendete tondu nowe itoire irireirie totangĩyũria nĩkĩ gĩtũmi mangoro yakwa no wendete mana ndĩngĩenda ũngĩ mangoro yakwa no wendete mana ndĩngĩenda ũngĩ Gita ne hapa kurehe Oh yes. Aya basi gwiciria ni acoka aya reke athondekage gita mwana ucio ni tuthomage ni wageithio muno muno makiria ni mweshimiwa etagwo Emao Koi wa thoko ya Mudavadi. Koi wa thoko ya Mudavadi mweshimiwa nitengeneze kangu kidogo kapande kidogo kwa sababu 1 2 ako kako sawa gita yake sawa bas good hari mundu rauga atiriri wine nyimbo ta inyoguo cia wanganango igore mena ganja Niciikira wega muno ati muiritu wa angukereirwo ni gutinyumete ndeya waine utuko ni wega na muiritu wa Ngirigasha bas icio ciothe bas twende kazi yoi hapo sasa Yoksi wakata ateke Weko Triple M ingenda kuririkana thina toria rironagwo matuigite na ndogo ta riko ria ngunjigo wairi mathire no tukuta munekoi mwego na rigitu cia rigicanĩire ũthoni akĩrwo thiĩ na mũrayure mũrinde makinya mbari ya mũkayo kavi-inĩ mũndũ mũtu gĩthĩ maitũ nyagakiria ta ikiona kĩano tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ũngĩ riko baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwa ngatha Ndorondunga garori kinyaini baba kundete heigiria gambaga tanduthi maitanirie na muthuri umwe wari wa itura muthuri ucio ari ngati thakame aria njoru inegene na bitika kwari gicanjama baba kiutha muthuri gutharia kiurago ciraciro baba kio njera miaka itandatu tugitigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ
gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũng'etho kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgereire igeca kampeni ya ũru wa baba yekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga ngarĩ makĩhakana njera baba witũ aũrwo atwarirwo thibitarĩ atakwĩigua rũkiuma ngo-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ ona ndarekirwo arĩkie kĩoho kĩrĩa oirwo athuri mũndũ akĩũmbana nĩ ahũge mũno nĩkuo nyingĩ cionekete na no ũmbani marĩ ũyũ rĩrĩa tũkwaria therera ngoro no nyende gũtũra thĩ ĩno ndĩna magego no nyende gũtũra thĩ ĩno ndĩna magego wĩtwo nĩ nyina wa Mwangi na nĩ athonetwo akĩnjĩra ndĩmũteithie kũmũthamithia mũthuri akĩrwo gwake kwĩna gĩtharia okire arorete taithi reke tũrĩmwo okire arorete taithi reke tũrĩmwo marĩ wa Jaji Makeba gĩthiĩ college akĩihwo school fees harĩa tirũmũ ngĩmũkora kĩgirĩka ngĩkĩmũmenya reye kiuga nĩ ndamũmba reke tũrĩmwo reye kiuga nĩ ndamũmba reke tũrĩmwo ine wateire njeri gaitũ norĩa wakagũrũkĩtie wakeraga ũrĩa ũkendete ithuĩ wendaga gũgathũkĩria maica wakeraga ũrĩa ũkendete ithuĩ wendaga gũgathũkĩria maica ine wateire njeri gaitũ norĩa wakagũrũkĩtie ithe wagakurũkĩtie ũgĩ ũgathũkĩrie gĩthomo coke ũgacarĩ kaba ngoma ĩrĩa tondũ nĩ njega gũkĩra mũraiko toĩ kaba ngoma ĩrĩa tondũ nĩ njega gũkĩra mũraiko toĩ ithe wagakurũkĩtie ũgĩ ũgathũkĩrie gĩthomo coke ũgacarĩ kweli Sugandandi wenda gũtũrĩa tũroro mũthenya ũmwe we nĩ ũgetĩkia njĩkana njĩka atĩ ndĩkoragwo marũrũ mũthenya ũmwe we nĩ ũgetĩkia njĩkana njĩka atĩ ndĩkoragwo marũrũ kweli Sugandandi wenda gũtũrĩa tũroro wendo motomoto wakonagia nginya gĩthomo akiuga atĩ ti thurwarĩ wagatwaraga kanibon disco ũgakera kanywe amarũra tĩtinjoi wagatwaraga kanibon disco ũgakera kanywe amarũra tĩtinjoi wendo motomoto wakonagia nginya gĩthomo akiuga atĩ ti thurwarĩ urumenye no yoreka na weka wego menyage no yoreka wagukuthi uragirwo thi utire thimo ya gikuyu yuragira thi wagukuthi uyu rihagirwo thi utire thimo ya gikuyu yuragira thi weka urumenye no yoreka na weka wego menyage no yoreka
morata oiye ya neguka tatomanite mwendo ndiraigaga ndoke iterete mwendo ndiraigaga tuonana tugiuke twaranirie ngoro yakwa yorere Kawega morata oiye ya neguka tatomanite mwendo ndiraigaga ndoke iterete mwendo ndiraigaga tuonana tugiuka twaranirie ngoro yakwa yorere Muthene gwo mwenda namenya ni unyenda ni tondu aindaire kirota turi nawe uhimbeirie na makoma kumeri tugiuke twaranirie ngoro yakwa yorere Muthene gwo mwenda netikia ni unyenda ni tondu aindaire kirota turi nawe uhimbeirie na moko maku meri tugiuke twaranirie ngoro yakwa yorere Uguo Aya Uka Maka kumwendwa utumaga nie kwende Indiraga mesitu Chabite kuiguithania Ikiguithania ngoro Yakuna yakwa mwendwa Tugiuke twaranirie ngoro yakwa yorere Tugiuke Thaka waku mwendwa utumaga nie kwende Indiraga mesitu Chabite kuiguithania Ikiguithania ngoro Yakuna yakwa mwendwa Tugiuke twaranirie ngoro yakwa yorere Uka twaranirie ngoro yakwa yorere Kuja tusungumuse Bernard Sumariga Mogo wa Gikabura tunatengeneza Karimu Ando thiokanie mweke na gikeno nikia mwana wa ndigwa yakigea muka ndire babae ndire maitoni aratai manjiarire na magikwa woyaratai getigwo na coco witũ wagakunga coco ndera na thĩna niĩ nginya ndaigana thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩ anaki Ngai baba ũteithie ndico noteithie coco wagakunga coco tungakunga coco wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngakũrĩ anaki Sauti inatengenezwa msishike Utamerithĩtie ndatigaga kũhanda coco njũkĩria tũnanĩnge mũtu wawaĩ-inĩ tũtikararĩre nĩamu gũtirĩ witũ ũkaima na njĩra Ngai baba ũteithie ndico noteithie coco wagakunga wagakunga coco wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩ anaki Uka nake we mũirĩtu ũyũ we nĩwe ndĩrenda ũtuĩke mũtumia wakwa nĩ tũikaranie acwarwo nĩ thuya ũkamũruta coco athũnwo nĩ thiniothe na nĩndona ciringi ĩmwe tũkagayana Ngai baba ũteithie ndico noteithie coco wagakunga kunga coco wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngakũrĩ anaki Uka nake Ukira Sauti inatengenezwa Ukirai Hapo sasa Etagwo Kajimo Kuma Githunguri kia Wairera Kwa drum set anaitwa Faris Mweshegi Inoro Friday Mugithi night Pikenywa anarudi Upo sawa Karema Uka Uka nake Uka Etagwo Inoro Friday Mugithi night Waresho Kare Shigakwa
Hapo. Ndikaine ndakoria Ongirĩrĩrie tondu nĩamenyete kana nĩ mũrata waku. Ndikaire tundeoneire gatarĩ na mwene. na ngĩtua cira no nginya ndĩgathũkie handũ. Ũka. Kũrĩa twacemanĩtie no niĩ nyiki njũĩ, na ũrĩa twekire wothe rĩu nĩngũkwĩra. Maya nĩ marũa nacio ici nĩ mbica, ndingĩenda tũmenanĩre mũirĩtu ũrĩ gwa ithe. Hapo inda Rĩrĩa warĩ rũraya thikĩrĩrie ngwĩre, ndathiaga Naikuru kũrora mũgũnda. Ndakinya Naivasha ngĩona mũirĩtu thitĩnji, ngĩrũgama ngĩmũria uma kũ na wathiĩ kũ. Oh yes. Kairĩtu gakĩnjĩra kwao nĩ Nyĩrĩ, na karathiĩ cukuru rĩngĩ na Ngobu, na mbeca iria kaima nacio ciaiyĩrwo mbathi-inĩ, macũngĩrĩrio twathire nginya Naikuru. Ndikei njohera tondũ ndioĩ nĩ mwendaine. Eric Ndiye Junior, Martha Mugush, mũrũ wa Jose. Twakinya Naikuru nĩtwakũhĩtĩirie, tũgĩthiĩ iria-inĩ gũthambĩra na mbũti, tũgĩthiĩ Rongonoti kũhũrwo mbica, tũgĩthiĩ disco, tũgĩthiĩ thenema, tũkĩrĩa gĩthũngũ, tũgĩikũrũkia na kĩci twendanĩte biũ. Ndikei njohera tondũ ndioĩ nĩ mwendaine. Ũka. Alex Kamada na Martha Mugush, Bernard Su, Kalinti Gamso, Mustafa wa Garari ga nduka-inĩ. Twakinya Naikuru nĩtwakũhĩtĩirie, tũgĩthiĩ iria-inĩ gũthambĩra na mbũti, tũgĩthiĩ Rongonoti kũhũrwo mbica, tũgĩthiĩ disco, tũgĩthiĩ thenema, Tũkĩrĩa gĩthũngũ, tũgĩikũrũkia na kĩci twendanĩte biũ. Ndikei njohera tondũ ndioĩ nĩ mwendaine. Tiga nake. Ũraigua nĩ mathogothanio nĩ akome. Fu. Ndĩrarĩrire maithori rita ithathatũ, mbura yurĩte ndaracega thiĩ na kĩguũ, ndĩna kĩrĩko na mwendwa wakwa wa njũgũ, nĩtũcemanie tũtuka-inĩ twa Njondia. Njarĩte witũ mũrĩ wa mũgũndũ ĩtane, na nĩwe wanyonithanirie na wa njũgũ. Njarĩte witũ mũrĩ wa mũgũndũ ĩtane, na nĩwe wanyonithanirie na wa njũgũ. Wanjũgũ. Ndĩraikarire rũhĩgĩti-inĩ rwa rũĩ, njetereire rũĩ rũo ũtukũ mũgima, ndundu ĩgĩũka ĩkĩũmba mũtwe-inĩ wakwa igũrũ, na ndinyagunyie njabu niĩ ndikerũmĩrwo. Ndundu ĩkĩambĩrĩria kũrĩra ĩnyũrũrũkaga iria na niĩ ngamage. Ndundu ĩkĩambĩrĩria kũrĩra ĩnyũrũrũkaga iria na niĩ ngamage. Wanjũgũ. Ndundu ĩkĩambĩrĩria kũrĩra haya na niĩ ngĩambĩrĩria kũrĩra. Ndundu ĩkĩruta mĩwani ĩkĩũria nũyũ, ngĩmĩra nĩ niĩ ngwe gĩthetha kĩnene, na ngũthiaga tũtuka-inĩ twa Njondia gũthetha mũhiki ũgwĩtwo Wanjũgũ. Gĩbata kĩa mathukũ maya twĩthĩtie na rumbaca, na nduma ĩrĩa maitũ mainaga twĩthĩtie na rumbaca. Ũka. Na wathuria mathukũ maya nũndirio nĩ thuira wake,
ingira watugira buine tudutina tarara oka nake na watumia aria twi nao utire ungigagatia curu na inya cia twikire ngarabu Evanika na Coca-Cola Flozi na wanakia matuko maya ugutire uri ruiyo rwa njora ni thiboti turiti na rumbasa Ndeithia ndegwa na ti ndegwa cia nyama ndeithia ndegwa cia kurunja mbeu oirugira ni magana matatu na no nginya kaje munde wa mbere na no nginya kaje munde wa mbere wona mori akunirenda ndume mitenyerie kuine wa cia kaje munde wa cia kaje mu idio agana jamu oirugira ni magana matatu na no nginya kaje munde wa mbere noriora matatu ni maya moriora matatu ni maya ukanake yora igwe gitama agwakwa mucie kwanite okainange kuria hiki metagirira rume ndegwa ciakwa itiumaga nja wa giti wira wacio ndigweterera rume wira wacio ndigweterera mori ukanake hutia uha wira wacio ndigweterera mori nayo mori no nginya ipoke mori yora matatu ni maya nderi ciaku wanirenda ndume mitenyerie kwenda gwa cia kanjimu ndegwa cia kanjimu itewaga na njamu oirugira ni magana matatu mori yora matatu ni morira mori yora matatu ni morira wona mori akunirenda ndume mitenyerie kwenda gwa cia jebu ndegwa cia jebu itewaga na njamu oirugira ni magana matatu oirugira matatu ni morira mori yora matatu ni morira mami wito ndekiwekire baba kigaruruka agituka kigege mundu mugima arirage ta mwana atumboaga riria rekata kiugo aburaga riria rekata kiugo uka awamuoirea kimuroria ya mombana ukimwira kamonie mbonetiza simugicoka ndatiaragia na moko ndatwakuria gitwira tienda ngai ndatwaturia gitwira tienda ngai mami witu nikiwekire baba kigaruruka agituka kigege mundu mugima arirage ta mwana atumboaga riria rekata kiugo atumboaga riria rekata kiugo uka 1 2 3 kamata haya watigia nyimbo ithatu no nginya uhutie cia mundu witagwo Wanganango tondu gwatuika ni kwanyitana kidogo kipindi cha lala salama Kalenti Kamso Education Lucky Fabi asante mundu witagwo ga fruit ni atia shirathi nako ga fruit Beth James Mungai munene Munesh marauga arudi tena huyo kijana hey airetu guku marehete githina marauga ati marauga marahete githina mwanake o ndakinyitie miaka 23 uguo mutikathukie mwana uyu tafadhali Waithira Meguko Zakari Kamau Anselin Goge uguo hutia nyimbo inya kifungo kimwe na chorus kifungo kimwe na chorus kifungo kimwe na chorus tuthiete nigetha urikiririe na forte nigetha nake Pikinyo aingire ndagika icio ciganona bas
tunyitane na mundu witagwo Timo wa Esther. Karibu. Kivuko kimwe na chorus icio nyimbo inya. Ngĩũkĩra ũtukũ ndigacererwo nĩ wĩra ndaririkana gĩthomo gĩakwa ndathomagĩra kũndũ ndekagwo ciĩko njũru ndatuĩtwo ta ngombo ya mũciĩ ũcio ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. Nĩ Wandera nĩ hau harathiĩ Momothi mwendwa nĩ ndarega kwaria nongĩ rĩrĩa tũrĩ nawe ona korwo nĩ Wandera cianyu nĩ ũnarega na ndikwenda kĩũria ũnjĩraga ũyũ nĩ kazini yaku na ndĩũke ũcio watũrio rũmande tondũ wũira warutwo igoti-inĩ maratheca na ngaga nĩ ũndũ wakwa. Joy Queen Beni Shumari ngũina piũ nginya mũrakare mũkome. Arata mwega kiri ũrĩkũ wa gũikarania nake angĩkorwo ũyũ nĩekũndiga na ndarĩ arĩa mabebe ndĩmũheaga mĩkengeria na mĩrĩo ya mwaro arĩu arenda tũtigane magokĩre ũrĩkwa ndo itũ cokia mũrango mwendwa na ndũgekĩre konyi ũi gũtingĩkia itokĩte cokia mũrango mwendwa na ndũgekĩre konyi ũi gũtingĩkia itokĩte. Waithĩra kuma rĩrĩa twendanire tũikaranĩtie nawe mĩaka 10 ithe warĩ mũici na ndiamenyaga na niĩ njugage ndĩna mũtumia na niĩ njugage ndĩna mũtumia. Wamenyire nĩ ndathiĩ kĩbarũa ũkĩhata indo ciothe no kiumĩria gĩtiga nyũmba ĩhana nja ya hiti no gĩtiga wacina nguo ciakwa no gĩtiga wacina nguo ciakwa. Karwĩmbo nĩkabongia njĩrĩte warĩ nongĩ nĩguo ndige gũte mahinda makwa na nĩingĩcarĩtio ngĩ tũikaranie wakũndirithio kũrũwe Waithĩra wakũndirithio kũrũwe Waithĩra. Ona mona ngĩtheka ndĩnyikiara ta ndĩ sawa ũtikone ta ngũrũkĩte mũndũ arĩ mathare njũkĩrĩirwo nĩ atumia athuri airĩtu na nake makiuga atĩ nĩ ndathecirwo mbini-inĩ mama. Kamau na Njũgũna aca nĩ mũndũ mũkaya ndoraga maica manyu ngarigwo marorete kũ wĩra wanyu nĩ kũhikia atumia makĩũraga nĩ kũnjoca na mũkiugaga atĩ inyuĩ mũkigagwo nĩkamba gũthecwo mbini arata mũcio gĩtũre kana twakwa tũkũre wega na tũthome wega
tũtũre na mwenda wakwa nyendete nginya gĩkuũ nĩkĩo ndaiganĩre combini arata kabambini. Haya, kadeno etagwo Kajemo kana Kajemo kuma kũrĩa Gĩthũngũri ke tũthome SMS iria iroka. SMS irauga atĩ kadeno ina smile njega mũno nĩ raina wega mũno. Nĩ amarauga ũguo. Nĩ ahiki of course. Kanyare wa 20K Sako arauga Jeff wish my daughter Kaila Mukami happy birthday. Amefikisha 4 years. Na ndero ati kũrĩa Gĩkomba rĩ kwĩna mwaki. Ningĩ. Kwĩna mwaki. Kũrĩa mwena wa Gĩkomba kuko na moto. Utiramenya nete kũrathiĩ na mbere. Emma urauga wĩkuo sana na harĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ. He mũndũ wĩtagwo ndagũcoria haha mũndũ wĩtagwo Jude nani? Joyce Waja. Ena happy birthday. Katumuinera happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Jude. Happy birthday to you. How old are you now? +1. Bas, kekada no yabe geithia andu. Yes. Na yageithia andu eheane namba yayo. Tondu na ahiki arĩa mũkũhũrĩra mwanake ũyũ thimũ tafadhali. Mwanake ũyũ nĩ mwanake mwĩnyihia, wendete Ngai, wĩna future nene mũno. Mũtikareke mwanake ũyũ orĩre Nairobi. Mwanake ũrereirwo kanitha-inĩ agakũra na njĩra ya kĩroho. Na nona ũrĩa arenyihia ta Toniang. Nona ũrĩa arenyihia ta Toniang. Nĩ ũgũtũbora Nairobi. Woi mamu wanyu etagwo? Etagwo Wambui harĩa Gĩthũngũri. Nyina Njĩmũ-rĩ uhoera mwanake ũyũ tondũ ing'ang'i mũkũrĩire maitho ihana ta shaitani ũrĩa ũchanga getha kĩndũ gĩa gũtambura. Shaitani mũnyariri. Nyina Mbũi uhoere mwanake ũyũ tondũ ngita nĩ arakĩhũra wega ona cimairo nĩ aragĩcimaira wega kũrĩ andũ maramũgacũthĩrĩria maramũcũthĩrĩria magakĩona nĩ mwanake o mwega makenda o kũmũhĩngĩca mbeca ici mararĩho 15 makare 10 arake akaiga 5 igakorwo cicia ngita. Geithia andũ Njĩmũ. Thengio erori yothe a Inooro TV. Thengio nĩ ũndũ wa cwĩno njĩtĩro ya uga cwĩno itũ ũguo kuga cwĩno itũ nĩ yanyu ĩno. Cwĩno itũ. Yes. Wa mbere nĩ kũgeithia mami harĩa Gĩthũngũri na arĩa othe tũciaranĩirwo nĩ njũĩ Maya TV nĩ thaa ici makĩrorera. Geithia baba mũno athike. Na andũ othe a wero ndamageithia. Yes. Na choke ngeithie Miri wao. Akairitu gekagwo Christine. Yes. Na kahike etagwo Jaden me harĩa Kĩmende. Na joke ngeithi macambĩki mothe makwa arĩa othe manyitĩrĩire. Ũinaga kũ? Nyinyi na handũ hothe ndetwo handũ itangĩina. No rĩu currently ũraina kũ? Currently wĩ gũkũ andũ-inĩ. We hei mwanake ũyũ wĩra nĩ aina wega na nĩ arahũra ngita wega. Mũhei wĩra. Mwanake ona kana ĩretagwo Ngũgĩ. Kana kamwana karĩa gokĩte haha nĩ karaheirwo wĩra mũnene mũno kũrĩa Gĩtengera. Kainĩra itonga kũu Gĩtengera. Kararĩhwo goro ũtukũ ũmwe. Kaina kuma Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday na Monday. Ta imagine karĩhĩtwo ngiri. Thikũ ithano. Ici thikũ 5. Karaheo ngiri. Okay. Thank you ndagĩtarĩ Mũgĩkũnja. Thank you mũno. Ũguo thiĩ wega twacokia ngatho nĩ tũgũgwĩta mũthenya ũngĩ na tũgĩcokia ngatho. Ngita no wakũbundithirie kũhũra? Manmũrũirwo haha na Manaizo bundithĩtio nĩ andũ aingĩ kuma he baba Manmũrũrĩ kũnya kuongerera. Baba wanyu nĩahũraga ngita? Mũno nĩahũraga bandi-inĩ cia John Ichage. Okay. Sasa basi twacokia ngatho. Nĩ ngeithia mũndũ witũ Mũthee tũkire nake ngĩariganĩrwo nĩ ngĩigua ũru mũno. Mũthee Kamũthee ũgeithĩke sana. Ũgeithĩke mũno harĩa ũrĩ. Ni na Ngai akũrathime nĩ ũndũ tũndekagia. Thank you very much. Asante sana. Mũndũ ũcio ũngĩ wĩtagwo P Kĩnyua nake oke ahutie nyĩmbo ciganona 3-4 nĩgetha thaa 7 sharp on the dot twambĩrĩrie live band twambie na mũndũ wĩtagwo tũkwambie na Wareco tũtirihe na kĩrĩa na gaka kage kairitu tondu nĩ gagĩũka na mĩna nĩko gekũrigia gakũhinga na ũgeithĩke mũno kada itagwo CJ ahũraga mbica kwa kũrĩa Ting'ang'a nĩ mwanake na akoragwo arĩ content creator akoragwo arĩ advertiser wa mathimũ gũthi gũkũ thĩinĩ wa thĩ no akĩaria ndũngĩmenya kana nĩ the promoter wa thimũ ndũngĩmenya kana nĩ CJ waria nĩkĩ tondũ aragia atĩrĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ
arageria hare iguru akoragwo agicinite Twitter Twitter nĩ yaheire muna wa kuria tinganga muna ageithĩke mũno bas bas nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Wangui wa Kamau Dorokathi ari tukaraga ka internship goko getagwo Dorokathi Wangui Dorokathi Wangui ndona njira ngeithia karwimbo ndageithika muno Wangui nake no arathie na mbere na kumenya wira wo memerekia na ni wageithio ni Gerard wa Homeland amekusalimia sana medula ne thirire Gerard oka Wangwes asante sana Wangwes ndakomete athondeka KDF ne ndathondeka KDF renda kuga atia ni ndarakia KDF niguriganirwo kumuhe kana baga thimu ni undu wa mundu uyu by the way namba yakwa ya thimu ya thiro namba yakwa ya thimu ni 0759 533 409 namba yakwa ya thimu ni 0759 533 409 na ni namba iyo ni namba ya thimu tamicokere o ringi utakuhitia namba ya thimu ni 0759 533 409 very good 0759 533 409 very good ani ya wira iyo ni namba ya wira mundu uri omioyaga ni mutimia wake aigua ni wira riu akamwita bas mwanake ni mwanake munini ni mwanake mwenyihia muno ena future jemo ena future kari muno very bright tukareke andu makuhingice kure gwitu Kiambu ndakena ni kuona mwanake ucio mwanake ucio ni araina Jeff ndona wa ahura kinanda wenyita mutu uguo yes riu uyu nake ri ino yake